ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ ndona ndũmĩrĩri njega mũrathi na mbere gũtũma kũ thĩinĩ wa studio mũkiuga nĩ mwakenio nĩ njambe gũtuinagĩra mũthenya ũmũthĩ tagwo Chege wa Wili na mũndũ wa mbere mũndũ ndona ũngĩatũma nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjikũ kuma Kamacharia thengio mũno andũ acio mekuo mũno Njoroge niĩ njĩtagwo Maina wa kuma Gĩthũrai nginyagia Ndera mũtumia wakwa etagwo Alice Jerry tuohwo Kĩremba haiya Wili nĩ biũ na Lodiani nĩ atũcanjamũra mũno nĩ Eunice wa Gĩthogori na mũndũ ũngĩ wandĩka nĩ mũndũ gwĩtwo Wili na Ann kutoka Nyandarua mũndũ ũngĩ wandĩka nĩ mũndũ gwĩtwo Faulu kuma Nyaribo na mũndũ ũngĩ wa njĩra aranjĩra etagwo atĩa njĩtagwo Nancy Paul kuma Thĩka Makongeni Salimia Chege na timu yake waambia wako top sana na ya mwisho ĩrĩa ngũthoma nĩ ya mũndũ kuga etagwo Lydia kuma Njoro arĩke goco kĩu gĩbaya na nĩ akena mũno ageithirio Chege wa Wili na Ngai athĩ na mbere na kũmũrathima ona Ann kuma Nyahuru no ndona message yaku na mũndũ ũgwĩtwo aranjĩra etagwo atĩa aranjĩra etagwo Njenga wa Kĩgoco wa PCA ya Kangemi nĩ twarĩ kũrĩte thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ũmũthĩ tũrarĩrĩria topic ndĩrenda tũhutie na tũitũrũre reke rĩmwe tũkaragia tũkona nĩkĩ andũ a rĩu nĩkĩ maũndũ mathiĩte macenjetie ũguo makĩria andũ makĩendana uhani ũrĩa wĩkuo kana courtship kana kwendana kana kũria ndũgũ andũ marorania na njĩra ihana atĩa na hihi nĩkĩ he kĩũria ngwenda kũria mũndũ no aikare na mũndũ ti mwarĩ wa nyũkwa no atĩ no ndũgũ tiyo ya kawaida na hatirĩ ũndũ nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu gĩkuo thikũ ici ũhoro wa wendo wa social media kana wendo wa kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria naguo hana atĩa tukirora uhani wa kĩrĩu kĩũria gĩaku kana woni waku ndũmĩra kũgerera namba itũ ya SMS 22488 na thĩinĩ wa studio njeretie mũndũ ũngĩhota kwaria ndeto ya ategwĩtigĩra ngacaria ngona mũndũ gwĩtwo Bishop Jane Keng'ori na rĩkĩtio kinya thĩinĩ wa studio Bishop kahana atĩa nĩ kwega mũno gĩthĩnji Ngai akumbia mũno karibu sana asanti nĩ wanjĩra kajamu nĩ njũru biũ jamu jamu nĩ njũru tondũ barabara nĩ irathondekwo rĩu mũndũ nĩ kagũrũ ndeithia tondũ wokĩra bara ĩrĩkũ ndokĩra bara ya Thika Road na jamu ĩnyitanĩte ndakinya Nairobi ndauga rĩu tondũ nĩ ndendirwo ndũgathĩrwo kana bodaboda ndokana bodaboda Ngĩwĩra nĩ kĩcio kire nĩ iteithagia mũndũ gũpenya na kũrĩra jamu nĩguo no na kũrĩ ũguo rĩ andũ to marakĩendana andũ no marendana na tũtingĩgiria andũ kwendana aca tondũ wenda nĩ rĩathani gũkũringana na ũrĩa ũranjita wendo ũcio nĩ wa mũthemba ũrĩkũ tondũ ona ũngĩka maũndũ manene wage wendo rĩ no wĩra wa tũhũ na nĩ harĩ part ya mwĩrĩ wa mũndũ ona tarũ ndĩronire anga mũndũ akoragwo agarĩtio maũndũ meho he part imwe ya mwĩrĩ ihunagio nĩ irio cia Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai ya he ingĩ ihunagio nĩ kũrĩa na he ingĩ ona ũngĩkama mangĩ mothe yage na nĩyo ya wendo no rĩgwe he kĩndũ wagĩte no kona mũndũ akĩagaga na akĩongoya nĩguo tondũ ũguo ona Herethu nĩguo igire atĩ kũrĩ maũndũ mamwe anageria gwĩciria ũhoro wamo akĩrigwo ũhoro wa wendo kũrĩa umaga tondũ nĩ harĩ stage kana age ikinyaga mũndũ wothe agacenjia hormones na nĩguo ndĩraragĩria andũ kanitha-inĩ ngamera atĩrĩrĩ arũme na atumia ũkaigua atĩ gũtirĩ mũndũ wa kũrutire no nĩ ũraigua thĩinĩ waku nĩ ũrenda partner ona warĩa ona wanyua nĩ ũraigua kwĩna gap thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ kũrĩ na indo ciĩtagwo feelings ũkaigua nĩ ũlafeel kĩndũ kĩngĩ na ti kũrutwo ararutwo rĩu hau nĩho wendo wambagĩrĩria na no mistake wendo na last na ndigatiga kuga ũguo tondũ nĩ kũrĩ kwenda tondũ kwenda nĩ kwa ngoro ĩyo no rust uikaraga ukirora ukihutahutagia ukiguzaguzaga ugakoragirira ona ni uthire bururi wothe no nduri waiganira no wendo ni uiganagira last no turametari ni kwiririria kana niki ni gukoroka nuona ngoria kana karĩanagia gagakoroka gatahika ni gukoroka last nio gukoroka no kwenda ni uiganagira na kiria waria mũndũ no ende mũndũ ũmwe fiu na akoroka atĩ kĩndũ kĩngĩ kwenda mwendeke twaragie matondu manionga ndio no magere mũtungatĩri gũkorwo mundu wothe ri kwiragwo ati ugigakinyirira kiria wendete ukoragwo kicite ciuria nyingi niho riu hakinyagirira ukagia na kindu gitagwo self control no ti ati ni ciura watiga kuona ingi aca ni waciona no ugatua matua no ga control no gacoka kwenda ningi gukorwo wi mundu wina mitugo tondu mundu mukoroku ri nduika kwanyu gicagi ni gwakoragwo na airitu metagwo ciru ndereke njugi uguo ugakoragira atiri mundu meoro urahuna ni aramenya haria ndathi ndingiraro
Bebe mari kuo ndaigua makirwo marĩ kuo na rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũgakoragira mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ gĩtagwo self control koguo wendo wothe nĩ ũkũbatarania self control na matua tondũ ũngĩtua itua nĩ ndendana na Njoroge ndikamũtukanĩria niwe ndĩendaga niwe ngũrũgama nake rĩu hau nĩ wahota kũgavana kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku no ũngĩkorwo na last wenda gũikara ũkĩiguaga ũgĩcamacamaga ndũkaigania ũgakoragĩrĩra kinya ona mĩaka ya kũhikania nĩ yathirire tondũ ndũrĩ wamenya nĩkĩ kĩega wagĩrĩire kũhika kana kũhikĩra Terekeru tuki uhoro wa kiriu tene andu ona makiuhana ri kana andu makiendana ni makoragwo makiaria ma umuthi ni kimaheni maingihite uguo andu makiendana wakorwo mundu ni arahota gwitua na ngoro ni bica agakihura agagikira filter maheni maria mekuo muno ni hakwa ngirora ta mutarani kana ta muciari ri macangĩirwo ringi ni uhoro uyu wa rurenda Twitter Instagram tondu ringi mwana arathie kana muiritu kana muthuri o wothe arathie Instagram agakora muhiki we hakite makeups no ringi ndaramenya atiriri uyu ekite makeups ena wira arutaga uri uratuma advertise makeups icio ciake koguo ugakoragira akenio ni kiria ona tondu tene twathiaga na character ni uyu uguo ona ugithi gucera kwa mwanake wathiana kana kanyu karia kanini nigetha ndugakuo uru no thiko ici ona kuria matituragia ona ciana itiuragia ciari na waciari matikoragwo na ihinda ria ciana tondu tene ni tweragwo mucii wa ng'ania ndikana kuonena mwanake wako ndikana kuonena muiritu wako no riu Instagram na Twitter na Facebook na maundu maya mothe ni irehete wendo wa maheni tondu gukorera ringi ona urio ura date makeup icio angiciruta makiroko mongi niwe kana tiwe tondu ti wendo wa ma to nawe ringi utwaririrwo haria ni last to ugithia hau gwikiria ukwendaga kuona kuri ukenagio ni fashion ungiaga kenio ni marasta kuguo haria Instagram Twitter and all that kuri na airetu a mithemba yothe arume a mithemba yothe riu niwe ukwenda kumenya thiko ici mundu akienda mundu ri agirie gwika atia ukumenya atia mundu ni mwega ndarakuhenia thiko ici mundu akienda mundu ri wagiriire ni kwamba kurora nie ri korwo ni ndikairetu riu ndiracario na riria ndacaragio go for a character and to kumenya atia na ni rahenania ni mukwamba guikaraga na mundu ihinda riganona tondu riu thina wa thiko ici ri ni kuri na gukoroka kuingi muno kwambia ringi githinji twacamania nawe wina gikari kinene na ringi ni kia mamu wanyu kana baba wanyu nie ndakiona kiu tugika nyumba tondu ndire na wendo uria wi wa mathiini wakwa ndigukuhitha na ngugata mutungatiri thiko ici gutire na wendo wa ma thiko ici ni wendo wa indo wendo wa last tondu rakorerera mwana wa miaka 18 ara date mudrume wa miaka 28 is there any compatibility na komine meigi 18 na 28 ni meigi muno mutingirison ona hanini miaka 10 mutiganite na mundu ni undu ungikorwo onawe ukiguaga mundu aragukua ta mwana na riu ciana ici nacio cigakoragirira atiriri githinji ndangienda kudate mundu wa rika riake tondu arona ni mwana kumukira ona wa 18 gukire wina wa 50 ena 18 no ara date miaka 50 riu ucio ni wendo hau hatire wendo ona hanini wa mbere ndangikorwo ndĩtĩte ũcio wa 50 wiki no nginya akorwo ena wa 50 48 46 wa guthondeka njuĩrĩ wa guthondeka mbutu wa kuriha nyumba ugakoragirira atiriri ti wendo ni last no nigo ndiroria atiriri miaka no imake no ikumakie muno tondu ni kuri age iria utagirire gukorwo onawe ukidate to ni muri difaga muno as long as ukidate ni mundu wina miaka mingi gugukirari ni wagirire kurora kana mundu uyu ni twina undu tungikuria nake tondu ringi ari gwitaga riria arenda gukuhuthira to ni akuheaga 5,000 cia nyumba ndagakwira ni areka PhD ndagakwira kwina project areciria miaka 5 ri ureciria tugakorwo ha gutiri undu mubangaga na mundu uyu tondu we ebere yaku na nionete maundu maingi rekedi uri atiriri niki jagire kurora gikeno giakwa kana miaka kana besha ni turi o said and done Njoroge mundu o wothe ni ari kindu gitagwo thamiri no ngia gukorwo wi mukoroku wi thukitie tondu andu ni magithukagio kiria giakinyirira wi okaria wi okaruma ni kuri ka instinct gakwiraga na ningi kuri angi makoragwo matute ni ndirenda kuhika
ni ngwenda tuikare na kimundu giki gituike sponsor ona kianjiarira mwana ri ni ndire na bata wa kuhika kuguo ni hari na wendo na ni hari na last na nikio rona kwina ikuo nyingi uguo muno turingi uria itururira mundu ta riu ndigukwira turire njaragia ba kamwana gakwa ndio twategerania uguo gakienda mbia mundu ndakoria mundu kai wina kairitu karagutegeria mundu ndukere nduri wira ni hindi urathoma tondu mundu anyitwo ni mundu uramutengeria muno ukoragirira nginya ni waga focus tondu nao anake anini ni mara complain muno tondu airitu arika rĩao matiramenda tondu ndari na kindu gĩa ku maintain koguo rikoragirira ati anake nao maroka kuri atumia akuru to ni ukumunengera cabi ni ukumu maintain ugakora bururi witu ni uthukire ni tondu wa kindu kiretwo gukoroka na kwenda guthie na uria urona no nduramenya mundu uyu ri aumite ku background yake ni atia ari na girlfriends cigana ona ndungitinda ukimuria bora we uspoilwo marauga thiko ici ni bora nipate mtu anani spoil o marenda tu guspoil enda pizza locio rwao matire na bata naruo maramaid o muthi uria guikara wega haya de kiria kingi taruhe mundu rajura atiriri mundu urakirigwa kayuria atiriri ona tukigaga uhoro wa wendo uhoro wa besha kana na kiri ni githiti ni nyambe ngene ungingenia nawe na miaka 50 ri ungingenia nawe na 20 ri ungingenia nawe na 30 na niwe wangenia ri ngororerwo miaka niki ni ukororerwo miaka ni tondu wa riri mundu cio uragukenia ri maybe aragukenia ko warikare kwa ndarangenia nawe no ukorirwo nawe ukiri ona kasoro tondu wa na ukorwo onawe wina roho wa rust to ningi ni kuri andu ona ena miaka 50 no ni ararega we ni wa miaka 50 arauga ona nyau nguru ni nyuaga karia agakoragirwo kou ni kwe tondu no uri ungienda guikara njoroge uhoro wa wendo uhoro wa guikarania ni psychology yaku na kwihe gitio na kwihe mihaka ukamenya ndingioya muiritu wari kana mwari wakwa kuguo ndakorwo njikarite ri haha ni gute na haha ni kuhe na mundu wa miaka 50 na kairitu ka miaka 20 no raheni onge ni mundu wa miaka 50 ikiritu kono kara muhenia kwa ebia ona oeri ni marahenania tondu wa mbere muithuri uyu ri ni aramenya kitu gaka ndari kundu angikahitwara na kikairitu gaka ni karamenya ati muthuri uyu ri nie ni kuoya ndiroya kiria ndiroya haha at least ringi ndari kwao aikaraga na nyina na ni arenda gukomborerwo kanyumba kuguo muthuri wa miaka 50 ri no nginya mwenyihirie na mwitwire ni aramwenda nigetho ne ha guikara arikania ona ni akuga ni ndire na wira na githee kiu ni korwo tudono gwa guikara ri ni ndire na wira nakio ona ugakoragirira njore utaikorwo wina meciria mathuku no nginya ukamenyaga mundu ndakwendete mundu anyendete ni tondu wa kiria ndi nakio tondu wendo wa ma ukiragiriria nginya ndagika ya mwisho gutire na wendo wa ma thiko ici ona uraikorerwo na atumia hiku kana ona athuri hiku ona no maraigwa hapana ni hani ngurenga he jamba nyandikira haya njira atiriri mwanaume akifilisika umenagwo nginya ne ngui cia kwanyu utaragioka na nyama kurio ihindi rucio wendo wa kiri mundu atari kanya muti mundu gikwenda ti ule mwera gwa atiriri ati ugetha mukia murime na muramate ni tondu uria naguo ihinda riri rihana na niguo ndiraugaga atiriri njoroge hindi iria ya tene kwahunjagio ri andu mathiaga na tutaru guthie kuhunjia magathie na digiri and all that no ihinda riri tondu ru maundu ni matuikite faster ni urakorera nginya bishop ena shop na ti akwionania nigetha hote gukava maundu maria mothe ndirenda gwika all the same ona ihiko-ini ici ona relationship-ini ici ugakoragira ati andu barenda gukofania na wona wakofia mundu uri ungi uri areka ni ugukorerera we wi mundurume na nima kwanza boy child ari na kiriro kingi muno anake tondu matirona andu akumenda ru uramakorerera marathie kuri atumia akuru na wana airetu marenda andu akuru marauga mundu arika riakwa ni wa utoto ndangihota ku spoil ndangihota kunjiga wega kuguo muthuri uyu ni gikeno aretha hariwe no gutire project ona gutire muthenya umwe agakwira ni tuthie tukonde tumigunda twakwa twihana no tondu nao ciana ici irenda guikara maisha ma oriu ni kuri na rucio rwao tondu ona ithuĩ korwo nĩ twespoilire ri nĩ matutingia maciari thank you muno turacokereria thwa kainde gatari kuraya na ngicokereria ngokorwo ngia ciuria ciaku na kiria gĩaku no ndũmĩre namba itu SMS ni 22488 kana thie Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji no ngĩigua ini kaundu utekwenda ngweterete rĩaku inbox pap turacokereria kainde gatari kuraya